Mwiroreri wa Gikuyu Vibes twi guko mwena wa Ashaki kuria twi na igigongona inene muno kana twi na event nene muno ya Machete himself niwe Jose Gatutura. Thina mbere. No event nene muno ya Jose Gatutura kuria aumagaritio ni aini aingi muno kuria egukorwo ena Europe tour yake na muthenya wa muthe ni nyitanire na Jaba eyo niwe etagwo mundu ria mutamwe etagwo Karejo wa Wambugu. Ni Jaba njega muno niyo director na CEO wa Gikuyu Vibes na no nyende tucire kidogo tugerie kurora entertainment ya Gikuyu especially ya mugithi niki kiu irabatara muno kana niki kiu kira kemi spice muno igakorwo ati ni gukora muini ni gukorwo ena Europe tour na ini othe magoka makanyitanira na makamo wish well. Karejo Korote kwega biu munene withayo githayo muthenya wa muthe twi gukugu Ashaki twi na event nene muno ya Jose Gatutura kuria ni best wishes agithie Europe tour yake na ni magaritio ni aini aingi muno na nyona no nyende hihi ugerie ku elaborate diki kiu kindu kiu kimwe wonete nakio aini a mugithi kitumite makoro mena unity iyo ati umwe wao ni ukorwo agithi handu na magoka makamumagaria. What do you think thiri ni riko undu ambere reke njuge thiini wa industry ri ni kuri na kindu gitagwo urumwe na aini a mugithi ni makoretwo na urumwe munene muno kuma kurere upcoming na aria nene, so basically no njuge uini no mugithi makire makona na urumwe gutu muthire aini othe mari post ni mauko magioka na matira perform kundu kungi but ni ndoga kunyitirwo mwe rucio nake ni akanyitirwo, so basically ni undu mwe ukoragwo uri mwega muno na no toria kinya kambuni cikoro na maundu maingi okora kuri kambuni iranyitanirira oguo kambuni cikama umagaria na koguo urumwe wa aini wa mugithi makiria to no njigi oguo muno ri ni ukoragwo uri unyitite kaundu ona kaundu kehokega na it's something to be happy for. Thank you. Na riu re he muini wi hare uguo upcoming ageri gwiciria atiriri niki kiu ni itekite tondu nene ni arona ni aretuma ni araruta rwimbo rwega no ringi to some point ndahoteta gukorwo na platform tayo ya guthie nginya nja wa bururi ekora agi perform niki ugitwira ringi kana niki kiu urona ringi aini aria makorwo magitwo ma DJ niki kiu ringi mekaga extra kiria tungira upcoming artist kiu ni kiuria kiega muno na no nyende njokie njuge kindu kiambere gikureha uri muini basically ona to ini rikinya ri upcoming kuria ini kinya makorwo mari kuo thiini wa industry na maikarangite na matiri mathi kinya nja cia mabururi ma nanja. Number 1 kindu gitagwo branding ugikorwo uri hau uri muini kana ukiri ureka branding ni kindu gia bata muno tondu reke ngwe andu aria mekuria ni maroraga how have you branded yourself. Wewe muinire andu uhiukagia andu atia uperformaga atia magongona maku mabangaga atia cause number 1 kindu gigwitwo branding ni kuringana it's the face. Kuri mundu toy Jose Gatutura kuri mundu toy Samido no athie umonire gikindi ne kuga o ne ndimoi so it all depends no ria uraji brand na koguo no njerire kinya makiria the youngsters brand yourself well na brand ni kindu kimwe. If you're going to do photography do quality photos. If you're doing videos do a quality video. If you're doing an audio do the best audio that you can. Wathi concerts be presentable tondu kuri handu thio gakwa wacamani na muini kinyo karigwo hi no muini kweri uria rekua. So that is one thing brand ni kindu gia bata muno na nikio gitikumite mundu ta Jose Gatutura mundu ta Karebi DJ Dibul uge kuri ini muno hena Kamoko those guys have performed internationally ni undu wa kindu gitagwo brand. Thank you. Na ukirora to some point bado hena muini wi haria ringi basically ni arona ni ekite branding no ringi hatu gukinyirira rwimbo ni aregucia ugakora mundu ucio ringi ni ejibrandete tondu no kore ringi socials ciake ni cirathoma wega no ndari na consistency ungimwira atia ni no ndimwire kindu kimwire ona gikorwo in the best branding rimwe ni hendaga hard work kio tondu reke ngwire mwiki ugire mwana wikio ndagaga ki muthambia koguo ri no ukorwo ina brand no ukorwo ni reka maumothe no nduri na kio you're not going an extra mile. Toleke gwire aini wonaga rimwe ri ni metumaga nigetha kambuni iciuke kinya kuri we riu nditona Jesse ni kumagitio ni kambuni nyingi muno ni ubati kuonania kio. Sometimes njugaga riri thiini wa industry ya celebrities ri ni makinya handu makona ta moikaina mundu akinya akona ndirarutire ka hit song akona mundu ta aramumenyire ndirekire kaundu kangi mundu akona ta muwi unaona. So kiu ni kindu gigiwa tiri besides branding tuonie kio kinini kiria kingituma kinya kambuni ikuaminire kiria kingituma agent we na kuria ri organizer ri one mundu ni aretuma and that's how people notify you.
Thank you. Na tũrĩ hau entertainment ya Mũgithi weekend nĩ tũraririkanaga Jaba, Yes. the legend wa Mũgithi. Nĩ tũramũ celebrate ka basically nĩ kĩndũ mĩaka 5 kuma hĩndĩ ya hurũkire. Yes. Nĩwe Jaba ti John Demethio. Hihi he kaũndũ ũngiuga wonaga na John Demethio ũngĩenda aini a thaa ici magatap na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ egũkorwo rĩngĩ agĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ? That is a very nice question. No ngwĩre kĩndũ kĩmwe rĩ, rĩrĩa tũrathiaga street-inĩ rĩ, nĩ ũraiguaga andũ othe maraugaga nyĩmbo cia the late Demathi na athi na mbere na kũhurũka thayũ nĩ ciarĩ na mataro, nĩ ciarĩ na ndũmĩrĩri, like nĩ kĩndũ no wetweragwo it's a prophecy. Na nĩ nyĩmbo kinya ũngĩthikĩrĩria mwĩna onau and ndiokaga tiarĩ rwĩmbo rwa kĩmera nĩ kuga atĩ it's a hit song ĩroka mĩeri 3 rũgathira. Nyĩmbo cia the late Demathi no tũcinaga kinya ũmũthĩ ũyũ, na niĩ no njũrie ũngĩkorwo ũrĩ hau na makĩria mbeũ njĩthĩ kũina nyĩmbo rĩ tũkũina korwo nina kĩndũ kĩmwe gĩtagwo research. Mũthuri ũcio tũramũhe gĩtĩo kinya thaa ici tondũ nĩ ekaga research. Mũtikagie guoya wa kwarĩria maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Talk about the political. Aria ũhoro wa rũrĩrĩ, aria ũhoro wa maũndũ marĩa marahusiana na kĩndũ gĩtagwo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. That is what nĩkĩo gĩtũmĩte tũririkane mũndũ ũgĩtwo Demethio. Na ũngĩririkana kinya Mũsaimo, the song that those people sing nĩ nyĩmbo akĩarũtara nĩ andũ mainaga nyĩmbo ciĩna ndũmĩrĩri. No rĩu rĩ generation ĩno rĩ Gen Z rĩ maroka na hit song ya mĩeri 3 rwĩmbo rũgathirĩra. Generation itũ rĩ ithuĩ twĩkuo rĩ generation ĩrĩa ĩgacoka yũke thutha witũ rĩ makaina kĩ? Who are they? No, sorry to say no kora rĩngĩ kũrĩ ini tũrĩ nao thaa ici matakainĩrwo nyĩmbo cio kinya nĩ generation ĩgoka, cause nyĩmbo icio ona ithuĩ twĩkuo mararuta rwĩmbo na tũkariganĩrwo. So my urge is to every artist, do your research, ina ũhoro wa ũndũire, ina ũhoro wa political, aria maũndũ marĩa maratũ happen. Ta rĩu rĩ tũhena example na mũndũ ũgwĩtwo Tony Young, rwĩmbo rwake mbeca rĩ nĩ kĩndũ kĩrahutio every person. And that song actually hit 1 million. Koguo rĩ nĩ arainire rwĩmbo ti rũrĩa we arenda, nĩ arainire rwĩmbo rũrĩa andũ marenda. It's a way mũndũ ararirĩte na rwĩmbo ũkarikana hena mũndũ na thirĩ wakwa. Rwĩmbo rũrũ na rũngĩgathiathia rĩ itigakorwo rĩkĩ affect mũndũ gakorwo next year mũndũ ũngĩ ũguo, cause nĩ kĩndũ gĩkĩra happen the society. Koguo that is my urge, andũ arĩa mekuo reke andũ maine nyĩmbo iria cirakenia andũ ti iria iragũkenia. Tũgereire na njĩra nĩngeragia kana rĩngĩ ndĩrarora ngona tũgĩcoka na kidogo no tũririkane the likes of Mighty Salim. Yes. Salim Young, the Salim Junior nĩ mekaga covers cia nyĩmbo icio cia tene magacihũra na one man. Thaa ici nĩyo rĩngĩ tũrageta covers. Harĩ aini arĩa mararuta nyĩmbo thaa ici rĩ basically generation ĩrĩa ĩngĩũka rĩ no nyende ĩthikĩrĩrie rwĩmbo na mahote gwĩka cover. What that one advice ũngĩra mũini ũrĩa ũraruta rwĩmbo thaa ici? Otogo ndakwĩra rĩ kũrĩ naturally to say kũrĩ mũndũ ugaga nĩ mũini ndarĩ rwĩmbo rwake but they are doing covers. Na gwĩka cover rĩ no just a way of spicing. Sure. Ũgathondeka rwĩmbo rwega rũkagĩa na mũcamo. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ithakwa Jane arutire rwĩmbo rwa gospel cover in a reggae way na rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno. So mũndũ wothe ũraruta rwĩmbo rĩ hena nyĩmbo iria ũbatiĩ kũruta rũrĩ cover a hit song. You don't just do a cover of a song. You don't just go for no when a hit song is up aria na mũini mwene mwĩra atĩ no njĩre kũhũra rwĩmbo rũrũ na design ĩno, cause number one andũ nĩ magũkorwo makĩenda kũigua aya nĩ arehe kaũndũ kangĩ no rwĩmbo rũrũ igũrũ, so brand nake no ĩgũthiĩ igũrũ. So don't just do a cover but a hit song tondũ ĩgũkorwo ĩgĩtũrana rwĩmbo rũrũ igũrũ nawe from nowhere ona ũngĩkorwo ũrĩ wana kũrĩa macinani rĩ wĩke cover rwĩmbo rũrũ kĩrwega rĩ andũ mauga haiya ngoja rwĩmbo rũrũ nĩ rũinĩte, so bado no rũgũkũinua as an artist. Koguo each and every time ũrenda gwĩka cover rĩ do a cover of a hit song. Thank you. Na rĩu rĩ Gĩkũyũ Vibes nĩ gĩũkĩte basically nĩ ũndũ wa entertainment ya Gĩkũyũ. No nyende rĩngĩ ũtwĩre atĩrĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kau rĩngĩ extra Gĩkũyũ Vibes ĩrehete industry-inĩ ya Gĩkũyũ entertainment? Nĩ kĩũria kĩega mũno. Gĩkũyũ Vibes rĩ twakĩrĩgwo tũkena hena gap thĩinĩ wa industry na tũkiuga nĩkĩ tũngĩka tũcenjie industry itũ twendete mũno ya Gĩkũyũ, Mũgithi, gospel, maũndũ maingĩ mũno na entertainment rĩ involve maũndũ maingĩ mũno tondũ kinya kwĩna comedy kwĩna kĩ gĩothe. So Gĩkũyũ Vibes nĩ tũkĩte na tũgacenjia. Number one tũkahe platform kuma mũndũ ũrĩa mũnini kinya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mwoka thĩinĩ wa channel ya Gĩkũyũ Vibes, you all the same, you are artists. Tugakuhe platform. Ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũrenda gũka kwarĩria macambĩki rĩ it's a platform. Angĩkorwo hau nĩ hĩndĩ ũrenda kũruta rwĩmbo rwaku rwerũ rĩ we have given you a platform. Ũka
reke tulu hype thini wa Kikuyu Vibes ungikorwo na igongona ri na ndirenda tukorwo tugioka thini wa igongona giaku we don't actually Kikuyu Vibes we are not actually bloggers it's a media station na nigetha tugoka tugakuhe airplay tugoka thini wa igongona riaku tuga spice igongona riaku tuga go celebrate na mashabiki basically iyo ni uturokire gwika na turambere ni tuhete upcoming platform nitumaheaga magoka mundu kana kire yake na rwimbo rwake agoka tukamuhe platform tondu reke ngure mainstream tutigigana ithuothe so this is the only platform muini ureyukiriria angioka eiturure auge ni ndi muini mweru ndenda munjikie uguo na besides that no turanyitirira andu kinya na kumashutira indo imwe kuri muini ukaga gatwira no njende no tukamera no tuhote ungikora ithu tingihota ri tukaria na kambuni tukamera hahe na muini no munyitirire mundu uyu na for example hena mundu togo bethu wa gicure kure munanga ni njamba twamihundire interview na he mundu uronire na atwira mundu ucio rwimbo rweru ngia koina it's courtesy of us so basically we want to impact and change and also spice the entertainment na koguo ngikorore hau ungikorore muini na wina igongona no wende uke tu spice igongona muthenya waku you just have to inbox namba citu cikoragwo online tugoka tuka hype igongona riaku ungikorwo hu we muini mweru tuhurire thimo turende na rwimbo rweru no nyende munjikirie no we have done it ungikorwo ri hau ri comedian na ni uraigwa wina comedy uka utokarakira joke ithu tuko we give you the platform na tondu mashabiki tu malatu support muno basically if you are in any art creative mind we are here to support you na nikiona tunyititwo na gikiro kigi tukonio wendo because we have come to change lives yes na riu tarundi tukire oho Kikuyu Vibes ni we are full of vibes na tarundi tukire igongona ria Jose Gatutura na ni magaretio ni aini aingi muno ndirenda gukuhe ga challenge kanini ndirenda upick aini atano hari list ya Jose Gatutura yo muthe acio aini wa pikire o muini ukamupiki ukanyinira rwimbo rumwe rwake o muini ukamupiki gifungo kimwe twanjie wa mbere mwiroreri ni ngoragwo ndi mundu wa kumemerekia ndire mugambo wa koina mwiroreri ndugathikiririe lauti uthikiririe ciugo na koguo ri muthenya wa muthi mere matige ucio ni kanaite haya tuthie Samido Samido ri matene ukani tuhota kumahutiria mage guka ukani utuku wa muthe na nigetha muthikiririe aina yothe makimahutirie aini aria twina muthenya umwe utuku wa muthe kanaite sika Samido uhutirie Jose na Karibi wenyewe muthikithanio wa Dibul uthie ucio by the way Jesu amama ni akorwa perform biskari gakuhe tuthie Toniang tuthie Salim Young tuthie aini yothe kinya gospel aria makota ri no moka go support atukiaririe twaririe thengi murori wa Kikuyu Vibes guko ni Ashaki Garden kuria twina igongona rinene muno ria Jose Gatutura riakwa ngetwo MC Mosli adios.